Hathiri roke Kamau ni guthie ngatheti-ini na tokwaje na ngatheti ya Daily Nation ĩrĩa yoka na ũhoro mwerũ wa maguta moru mashiringi bilioni 12 mũrigo ũrĩa Kenya raugire ũhũndũrwo na mwene mũrigo arauga nĩ ngũhũndũra nĩ ngũcokia no hena curiro rio cia rĩrĩ maguta mau tondũ mararĩ gũkũ thikũ 10 mararĩ kũnakũ nĩkũ mararĩ thikũ 10 kurati ũngĩrora rĩ mweri 25 wa March tũrahe timeline ya maũndũ ma ũrĩa makoretwo makĩhandĩka rĩ mweri 25 wa March mweri ũcio ũrathirire rĩ hĩndĩ secretary wa maũndũ ma petroleum mũgwĩtwo Mohamed Libani rĩ nĩerire One Petroleum Limited na andũ angĩ metagwo Oryx Energies othe marehe maguta ma emergency kana ma hinahi ma metric tani cia petrol 60,000 na kambuni ĩno ya One Petroleum Limited ĩgĩte kambu ĩyo na ĩkĩharĩria mũrigo ũcio. Haya mweri 26 muthenya ũyũ ũngĩ rĩ PSO yakĩandĩkĩra Kenya Bureau of Standards na maroraga wagĩrĩru wa indo iria tũhũthagĩra KEBS makĩmera atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda rĩrĩ harĩa ha kĩndũ gĩkĩ kĩroka rĩ muhothahothie murorere wa maundu taigwe a waiver on some quality parameters and the requirement for certificate of conformity ino COC fata muno kindu githe gikiuma nanja no nginya gisainithio nyamu ya COC no nginya ndore marehaga mirigo kuma nanja no ni erigo atiriri no PS ni andikire ka KEBS atiriri andu amutikamorie kiuria mureke kamurigo kau mararehe ri kaingire uguo gokite mweri 27 ri mweri ucio rathirire ri meri ina maguta ekigwa haria Mombatha kana gikinya Mombatha ni gukinya meri ni gukinyai haya mweri 28 ri na kadoka kale kwa hina hito ndo nona 25 26 27 na 28 ni hinya tondu no igwa kwina emergency ko ni kuredwa maguta mweri 28 minister wa wonjoria kana biashara gwitwari Kinyanjui akiandikira murunawe wa mahinya ma kuhuthika Opiyo Wandayi akimwira atia akimwira atiriri ni amu grantira conditional waiver conditional waiver ni kwa ni amwe he maundu meheririo he maundu matekurumirirwo nona kamurigo no karaingira kamurigo ni gakinyire mweri 30 ndege ikihera ninge port ya Mombatha meri iyo ni meri igekora igithiku niguo ndarigo yarora ku kana yathi South Africa nitaguo haya tondu mweri igiri wa na ni last week ri PS yoyo ri na makenyito thutha wa thuthu na gugikwa uthuthuria wa hina maafitha DCI meri yoretwo MT Paloma no ngirora kama fuga kagatheti ekirete haha ri karona ni meri yo yakora kuma Imarati za Kiarabu o haria yagera haria Strait of Hormuz no turamenyire Hormuz na Suez Canal tiguo haria ni Hormuz na kube ndiro ni ndamenya riu nona wi guku nona wi Mombasa ungicoka guoko kuo motho ni na kuo riu na kou ucoke riu guoko kuo rio na waikuruka na kianda ikurukaga Durban othia South Africa riu ri kama fukaratwo ni yauma Kenya ri MT Paloma ri yaikurukire South Africa hindio mweri igire ni watwiro ria gwathire mweri 5 mweri uturiri minister Wandayi agika atia Wandayi ri ni ararire kana ararekereria ndumiriri na ni iyo titenei mweri 5 arauga atiriri ati kwina andu metagwo cartels naona ithugu cikoretwo igitia na tunyani na andu makoretwo magitia besha na raiga ati acio matikwerwo nimekwiri kinyani nene ria kiwatho rumu ria kiwatho mweri 7 ni ira minister Wandayi Njoroge rucine tukimuramura ngatheti cia ira arera kambuni yo ya One Petroleum Limited eheria imurigo ucio guku na turakirwo ni give merio ni eherire guku mweri thate ni kuyohire ciande ni kirudeto icirarigithia ni kiratika ni fresh twist one mwe oira ri kambuni yo ya One Petroleum Limited rauga ini twetekira na ni tweheria murigo witu Kenya niguo yorona riu rorete South Africa na tutikwa na maguta mauma One Petroleum guku bururi riu DCI ni arathuthuria kana hena uhoro wigie kunuha utonga wa bururi wa Kenya njorogereke twire andu a South Africa he meri yukite kwanyu na ndiko mingata ithu twamingata ni twambirega na riu iharurukite yukite guka kiuria twata kumingata coka tuthireneke ni maguta tutiguthireneka ngi tondu kiuria ri Wandayi arauga atiriri araondire One Petroleum ya mundu gwitwo Mohamed Jaffer yeherie maguta mayo mau matani 60,000 cia maguta ma petrol ya super kuma market arguing that it was illegally imported teleke marokete na njire tagire kiuria ruo iko maragikire matinglegalize maguta ni moru kana ni njira ya kumarehe njuru na riri itungicoka twage maguta na ni twaingata uyu mwene maguta mayaretwo Jaffer Mohamed Jaffer ni gitonga kinene
Ni maguta mashiringi bilioni 12 ni gitonga kinene muno kuria gicua-ini 12 billion 12 billion icho ndi mbeca nini kuria andu amwe Njoroge mubango wa kurehe maguta Kenya ri ukoragwo wa government to government G2G thirikari ya Kenya thirekeria na thirikari ya Saudi Arabia ekiaria na thirikari cia Imarati za Kiarabu ciko kambuni ithatu turiguraga maguta kuma kuri inywe na ni muri tuhe maguta kaindire ka mieri 6 magutuhe na thogoro taracenjia na maguta matikanage na maguta mena gikiro kiria kiagiriire no riu haha uka mundu ungi kiumbe erwo hitukia kamurigo na KFCR atiriri maguta mayo na mutika marore muno na wiko matia githurimirwo ria na njira ria yagirira matirio masaine kana murigo cio ndasainithirio COC kana certificate of conformity ni mega reke ngure ugwati uria tungiagia naguo minister wa Ndai akiuga maguta mangiagia goro na ciringi 14 per liter itha ici tuguraga atia maguta ma ngari 178 ongira ciringi 14 hau mangiagia goro ta wanaite kindu mangia korwo kamurigo gaka ni kaingira guku tondu gaka tikare ka mubango wa thirikari gwa thirikari ino ni biashara ingi ya kando no mundu uyu reto Jafera rauga atiriri nie ngirehe maguta maya ri ndiramarehete kwitukira kindu kiretwo emergency procurement process nira wira gwa atiriri hahe mwana urahia rehe thima moto one ti horo wa hinahi no ambe umirehe thima moto mucoke kuyuragia maratathi thutha-ini kogwa ukigerera emergency procurement system kire iyo emergency process ri nditinde kirora maundu uria magiriire acha ni ya hinahi tuthie page 2 Njoroge ni ya guthaitira cia maguta ni igutulituhira karatathi namba 2 ni ndeto cigutuma andu magie kieha tondu ungithi kuria Gitengera EPZ na muno handu hetagwo Viwadani Road mwandiki uyu gwitwo Ngotho arariho kwi muthenya wa Jumatatu arakora andu makingorota makomete muthenya andu toropio no cie mundu bedroom gwake andu makiria ma 60 makomete rungu rwa miti na kwari rucine rwa tene no wamenya rucine rwa kwina heho Ngotho ni endire kumenya andu yari maumite ku na niki kirathie na mbere wa mbere yakorire riri arume atumia akuru na nini makomete hau uguo na ngenya gicoka ikora a pair of teenage lovers cuddled nearby kurona anake na iretu marendanirwo guko Gitengera Viwadani Road mo teenager nyita njahiko ya thuro matayo niguo Kamau umwe wao waretwo Joash Mutuku wa miaka 41 ucio ni mundu mugima Joash Mutuku aturaga na gakonia ekirite tukuo twake ho gakonia kau akarangagira Njoroge toria nyawirangagira iria niguo ndungehutia tondu gakonia kau ni kopiro ni kwa komagira na niko tonga wake wothe uri handu haha matindaga he miti miega muno ihanditwo ho miti no imeigua tumitaga atia miti no imeigua miga miga one ine omega ni miga haya barabara-ini ya Kajiado guthima kana muhaka-ini wa Kajiado guthima Chakos hau niho andu ya matindaga na ti kwenda kwao ni matari gwa guikara wabe onyite ugu watari angikoni raigua heho na wi gwaku nyumba ri unjire mundu rakoma njara igua atia mwandiki uyu ni arari na thina muingi muno tondu hakuhi na haha andu a makomaga ri niho hari na open toilet yani matire kioro gia gwakirwo kana ona kia maratathi meteithagirio ha o haria mundu athiaga ethuna haria ruo ka haria yari uraigua kahera koru muno karaimaha hau haya arakinya kinyira kwenda kumenya arakora mundu ungi witagwo Joseph ri no ni ritwa gicenjia ndakamenywo ri Joseph ena partner wake uretwo Joy erime in their 30s na matikete guo njuru ni andu mehumbite wega Joseph umite family ya Itonga ujira herubo rirago ametokea katika familia ya kitajiri aumite family ndogu no ni taigatirwo kwao nundu wa ndawa cia kurefia atukire duraga ndwaritwo rehabilitation maita matatu haidine ka miaka 10 na une nyigatitwo riu njuka guko twina my girlfriend haha guti mundu kunjuria ciuria guti mundu radwira cira na tugakena Joy Orio ni mwandiki we Joy ni ukenaga araugire there is life here I'm comfortable hena muthuri ungiretwo John wa Matu wa miaka 60 wa Matu Njoroge ri araheana rugano rwake akera atiriri waga gwibanga ri
tugacamania haha tathona githungu ndaure Wamato aroiga when you grow old in town without a plan ungikurira guku Nairobi kana tauni-ini utebangite ri this is where you end up ha niho gekora riu rire raunire mwandiki ukite arakenete muno tondu areciragia mwandiki amurehera mandathi China mandathi mundu mo wa security hau urangagira property hau ri arorio ni mwandiki atiriri andu ayo ramona ati arauga we this is a time bomb waiting to explode. You hear them talk and you can tell that some are educated. Some speak good English. There is more than meets the eye. Atuwathi haru andu acio marakoma hau kaharo-ini kau gakoragwo hau EPZ njari ni ukaigua andu ani athomu ni andu maremenya ni andu moe ni atia magĩukorwo magĩka no rĩu gakiuga atiriri rĩu sojo agĩtarĩria akaiga atiriri aya ũũ nĩ ũgwati ũrethegea haha Chifu wa itura rĩu rĩ ayetagwo Kang'ethe haiya tiwanyi acha tiwito nere tore etagwo chifu wa Oloitikoshi Assistant Chief Alexander Kang'ethe arauga manageria makageria kweheria andu haha nginya goka andu akuma mabũrũri ma nanja kuma bũrũri wa Canada goka guteithia andu magacoka thina ũmwe turerwo nĩ rĩrĩ many come from homes that have completely collapsed rathi kundu muciĩ nĩ waharaganire nĩguo andu amwe maimĩte na men and children suffer the most na ciana na thuri nĩo macabaga muno. It's a complex problem that needs a holistic solution. Nĩ gĩthĩna kĩnene muno na kĩrenda gĩcarĩrio kĩhonia kĩnene kĩhonia gĩkinyanĩru kĩhonia ti kĩhonia kĩa mwena ũmwe kĩhonia kĩrarora mĩena yothe. Mĩario ĩraririo nĩ elder wa gĩcagi kĩ hau ũretwo Dan Obunga. Makauga atĩrĩrĩ amwao nĩ mahĩra mabutirwo tarĩu ũyũ mũtuko rĩ arutagĩra supermarket ĩkĩhingwo agicoka kwa mutino mũru ri akigĩa mutino wa barabara onena kironda riu yahingwo ri ageragia guthinginya gwetha ibarua kwa miako-ini akaremwo tondu nona igwa ena kironda kuria ikaraga nyumba gitengerari akĩingatwo nĩ mwene mutuko eguthiĩko ni athie street-ini no thire street-ini rukuratika atiriri ni ndu wa ogwo igwa ni githina kirethegea haha ri kundu kugitengera taru miaka last year ni kurana gikundi kiretagwo riri Gaza na gitagwo ZZ kiria ki operate utuku na wira wakio ti ati ni gukagega kugeithia kiragutunya pedestrians na businesses Njoroge ni ndamaka do you know thini wa bururi wa Kenya 88% of the homeless people are male 88% hari andu 10 aria ukoraga street-ini kana kuria mikira-ini ya barabara anana kana nikenda 88 nikenda ni arume mutumia no umwe kana mwiritu no umwe arume ni waingi ni waingi arume ni tusafaga niguo tuonaga ruo rugama karatathi namba 6 igwitumi iria iratuma munini wa president Professor Kithure Kindiki ahorerie ngoro Professor Kindiki hindi maracokanirie muno na uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua nekoneka no rikana iria we Goliatho na kagetwo wesa no aririkana ari gucokaniria riu kuratuika mundu to Professor Kindiki ni acenjetie tactic yake na riu horo wa irumi no horo wa kuhana taracokaniria na atongoria ri ni ehereire ngatheti ya Daily Nation tondu ni turathoma umuthi rauga atiriri kimwe ge itumi icio ri ni kwira kirima ni githire kirima ni githire ground ni cenjirie biu riu muthuri ogwetwo Kindiki akona atiriri we eguka na ndeto cia urumwe na maendeleo na athi ni akoretwo gicemania na atongoria na andu mena uge kuria kundu gwake mucii gwake gwitagwo Irondoni ni kuria kundu gwitagwo Tharaka Nithi niguo na arathondeka kindu kiretwo atiriri grassroot machine niguo kindu gitagwo grassroot machine riu ri andu acio aracemania nao ri mararia maundu matatu wa mbere gucokia President William Ruto wa keri rucio rwa kiuteti rwa kirima wa gatatu Kindiki ni araiga atire Mount Kenya njira ria huthu yao ya gucoka utongoria-ini wa bururi ri ni gucokia President William Ruto tondu no miaka 5 tumegweterera wa gatatu uma uria mekuhurana na aruna a kiuteti a Rigathi wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta yes hau ha gucokia President William Ruto Kindiki akauga ni yo njira ria huthu muno ya nyu andu akirima gukoya uthamaki 2032 tondu Ruto eguthie miaka ingi igana 5 no kungiingira mundu ungi ugwetera makirima miaka 10 eka undu araugire haha ndona gekega ona gutuika ndimugirie kuheana mawoni a cow that is heavy with a calf cannot be slaughtered ng'ombe ina ihwiri ngiriire ri ndithĩnjagwo niguo arauga
Ng'ombe ĩringĩrĩire no ni kuringana na mundu gwitwo Professor Kindikiri ni William Ruto tondu rigatiriri after the re-election of President Ruto we will only wait for 5 years then in 2032 the calf will be born. Jawe no ri iguciarwo ri no dioi do kekirigo atia dioi agiko ng'ombe ino ina ihutogwa ni ng'ania ri jau tutiritwo no twero niguo gaciaro turoga gaciaro 2032 riu andu aria koretwo akihost kuria gwake Irondoni ri ni tandu megwitwo riri grassroots leaders rama atongoria kuria mashinani professionals andu aria makoragwo mohigirire ukindu kimwe kana undu muna andu a kanitha kana atungatiri clergy na opinion shapers. No Professor Getile Naituli, murutani wa Multimedia University, arauga atia Gachagua is taking command of the public in Mount Kenya, so Kindiki moves is wise and intelligent. Matua maya Kindiki atuite ni matua ma uge muno tondu Rigathi wa Gachagua ni aroneka ni oraiguika guku kirima-ini na angikorwo Kindiki ni akuona gitigi yake hiki hateka-ini ri kana position iria ari hateka-ini ri githe to nginya akiethe riuriro ni akorira ku no rire kwa brother yake Gachagua hai arafu he kaundu kega muno handona aroigire ona tukandeyo mugirie kuhana woni no araugire atiriri I have forgiven my brother ne joheire muru wa maitu Gachagua I will not answer him because as an elder of Jorincheke you cannot insult your brother riu ni digocaka kurumana kana dikuruma digocokeria mundu gocokeria ni ta kurumai kana gocokia irumi yani de kuruma muru wa nyina tondu riri we eta muthuri wa Jorincheke ni mahitia kuruma your brother ya araugire we riu ndarerumanaga we kuhura siasa cia thayo na maendeleo na araugire darasha no atharakanithi iyo ni gwakwo na thoko ni gwakwo yani wira ni mukuona wira uria urarutwo niguo Njoroge niguo koguo riu Kindiki wenda karuma mundu haya nithothie page 7 kuratuika atiriri ni ndeto cia Orengo irario na Orengo arero atiriri ni makoretwo magikora magikuruhana na mundu gwitwo family ya Raila Odinga na riu thaici aroneka hedi no rikana hedi aregete aigete ndekurugama na kiama kia Raila Odinga na gitegete hedi aregire guthurwo endaga kurugama nginya gite gia president maundu macio nimo marataririo rugano rwake uria Orengo mana korwo na riri na family ya Odinga tuthie page 8 page 8 ri ira ngatheti ni ratwirite atiriri ati thirikari ni irokire na mutaratara niterehete mutaratara wa kugiria drama kana mathako ma ngerekano kana maundu macio ma traditional tukimeta ki drama and film festivals ati ta thirikari ramera matikagerie maundu ma siasa kumbe ni maheni marari maheni tondu kuratuika atiriri uri rugamirire the festival etagwo Professor Christopher Joseph Odhiambo araiga atiriri the drama officials do not describe themes to the schools. Thukuru gutira gote mukurehe atitari mukwariria ki. Our role as managers of the festivals is not to prescribe thematic issues but to guide. You know kile woka no keto go guide nakyo no tutira kwira atiriri ndukagereria wira wa siasa kana ndukarehe siasa thini wa mathako tondu kuratuikaga ati he ithako ri na Singapore rireheretio mathako maya marekirwo kuria Kagumo Teachers Training College kuria Nyeri Njoroge rugama karatathi namba 9 tondu hena ndeto cia ngucanio ria koretwo kuo magatheti-ini na ceceni-ini cia mohoro igie utonga wa mutigaire James Derito wa Gachagua uria wari governor wa mbere niguo governor ni wa mbere kana wa keri anga wa yari wa mbere kai kanguriganirwo kuria county ya Nyeri ni wa mbere tondu ahurukire 2017 ni governor wa mbere ni wa mbere riu ri turerwo mbeca cia keri kana utonga wake wagayanirio Susan Kirigo akiheo 10%. Mundu Thomas Wajira akiheo 10%. Ngoci andu aria marumagirira uhoro ni mekumenya nuwe. Tondu riri Derito's first wife no ciretwo Margaret Nyokabi. Ucia Margaret Nyokabi na aheirwo 5% na Margaret Karugaro akiheo 5%. Atimia ngoci maheirwo 5%. Agato mathome maritwo ma uria mahetwo. Tondu ndeto ici ciraheanio ni family na ni matangatho mekirite nginya ngatheti-ini cieri kwetukira chairman wa family yao
muthuri wa Kiri Johnson Kifara Gachagua wakuru wa miaka 79 na hena andu atano a family meritwo macunga muhera nundu wa muhuhutiko wate ne matunyetwo igai ria Governor Gachagua. Kogo Susan Kirigo ahiro 10% kana gicunji gä 10 hari togo ucio. Mase Wanjira onake akiho 10%. Kenneth Gachagua onake akiho 10%. Jason Kariuki onake akiho 10%. Martha Kirigo ucio ahiro 5%. Margaret Nyokabi ucio ahiro 5%. Margaret Karungaro ucio ahiro 5%. Rigathi Gachagua ndu nimekomenya ni uriku ahiro 5%. Lilian Wamoyo ucio ahiro 1%. Leader Muthoni ucio ahiro 1%. Susan Wanjiru ucio ahiro 2%. Eva Mukami ahiro 5%. Dorcas Rigathi ucio ni mutumia Rigathi wa Gachagua ahiro 2%. ati Nderitu Gachagua icoka kineana shares ciake cia kambuni etagwo Muiga Homes kuri Rigathi wa Gachagua. Riu ri President William Ruto kuratuka ni andekeirwo marua ni andu amwe a family aria makayaga kuhahamwo indo ciao twi hamwe mbeca icio indo icio percentage yo ya kwate njorogero ahanaga atiriri uri oroire mbeca nyingi biu cio tonga wa Nderitu wa Gachagua aroire million 64 ucio ni oroire mbeca iria nyingi biu haya uri oroire mbeca nini aroire 1.3 million na ne thutha wa indo kwendio na mathire kurihwo indo kuratuka ciendio ri ni kurai na mathire mangekinyo hakwe bilioni 1 maria mutigaire atigire maruta mari ha mathire ri kiria kiratigarire ri kiria gaya no gi percentage kuri andu 23 23 beneficiaries. Nota rugamitio hau ri hena ciuria ithatu irorio. Kiuria kimwe kiria kirorio ri niki kiagiririe mundu athii igoti-ini. Why didn't anyone challenge the court process that gave rise to the succession to the successors haya wakeri what is the motive for challenging the will now niki kiratuma igwe igoti andu makenda guthi igoti-ini go challenge na wagatatu ni how comes the will is being praised out there niki kiratuma wire nori igathiririo na gukunja na kia muisho are the complainants aware of the estopel law ni moyo horo wa watho ari maranegena mundu ngienda kumenya uhoro wa ugai wa indo icio wiro ria yatarie family ndeto icio ciandikitwo page 4 cia gatheti page 2 ni story na page 2 ni advert kuma gwe family mundu kwenda kumenya indo icio ciahanaga tena cia notongo cio wari uri kuginya ngari ciothe cie hau tareke to mahutiria na njira nguhe muno na njira nguhe tondu ndeto icio ni ikoretwo ikihura hurwo muno na ikana ta ikuingira oteti Susan Kirigo haria page 11 araneirwo million 64 hena ngiri magana iguru Mase Wanjira akeneo million 64 hena ngiri magana iguru Kenneth Gachagua akeneo million 64 hena ngiri magana iguru acio mahetwo bia cigana ine nginya Jason Kariuki million 64 thomera acio angi Martha Kirigo uria ahirwo 5% ri anegerwo ciringi million 32 na ngiri magana mana Margaret Nyokabi anake ahirwo ngiri 33 na ngiri magana mana million 32 joro million 32 kiritio million million Margaret Karungaro anake akiheo million 32 Cecilia Wambui ucio ahirwo 1% ahirwo million 2 na ngiri magana 6 Stephen Gachagua ucio ahirwo million 15 Kevin Kimani ucio ahirwo million 1 na ngiri magana 3 Wangeci Gachagua ucio ahirwo ngiri 3 na million 3 na ngiri magana 251 Leliani Gachagua ucio ahirwo million 3 na ngiri magana 2 Rigathi Gachagua ahirwo million 32 Lilian Wamoyo ucio ahirwo million 3 Leader Muthoni 3 Eunice Nyangari 3 ciana cia mutigaire ndagitari wa Shira ucio ahirwo million 25 Jennifer Gacheke ahirwo million 3 Susan Wanjiru million 12 Eva Mukami million 32 Dorcas Rigathi million 12 Johnson Kifara million 3 na ngiri magana 8 Peterson wa Shira o ici 3 na 8 Lea Wangari 3 na 8 Josephine Wangari million 3 na 8 Francisca Wambui million 3 na 8 Joint Will Executors adra marutaga wira uyu mahirwo million 32 Administration and taxes tax mahirwo million 71 mbeca ciothe milioni cigana milioni magana 348 indo imwe iria ciendirio ni ta Olive Gardens ndathiaga ho mukawa wi haha uguo Olive Garden yaigeirwo thogora wa milioni 325 no yendirio milioni 412 ni ngatheti eroiga Queen's Gate
yari yendio milioni 470 ikendio 590 Vipingo Beach Resort yagirwo 170 ikendio 250 kogo no aciendagio bei njaga itiko cia under value indo icio cia kiendio mathire marihwo icio ingi cia tigara cia gayano na percentage yo twera mwiroreri hatire siasa hau hatire siasa, there is no politics. To the page 17 yes the page 17 akagora nere kwa gane 19 horero oguo no ndiraiteka ni page 17 counties counties citore eno emwe na thiri wa county obia cigana ndo aya bilioni 143 ona mukiuga county ile pending bills ona inyua Kenya mwena bia mutarihaga ni moigua mbeca cietagwo radi rate radi rate kwa ndo matarihaga bia icio mwendaga thirikari cia county irute wira ko irute mbeca ko kwa ndo matarihaga mbeca mafatie ginya cia advertising kwa ndo matarihaga county ile ina thiri munene muno andu mena thiri wayo ni county ya Nairobi bilioni 65 kogo magiriha kambuni tauni county one yota kwirugamirira one mutimare habia icio then magavana nao mageka atiriri magoka ati ni mawaivu kwa waivu niko kwehereria ati ni meka waiva no makoma hetwo ruthano wa kwika mundu na thiri wa bururi ni arihe iwo ni political waivers nigetha mundu wendu Kenya Power Kenya Power Njoroge uyu kagega tutiniria thitima ongecererwo ena thiri wa Nairobi wa 5.6 billion we yagire kuri hakindu kiretwo we leave county yake iri gukorwo andu mena thiri wayo munene ni ya Mombasa county ya Mombasa andu mena bia ciayo 14.5 billion no cimete ko plot rates health insurance debts na maundu mangi uguo mekagwo kuma kuiya bia cia andu ithindo igure institutional companies stiriha mathiri andu amai andu athitima andu ake matirihaga nona county ya Naikuru andu mena thiri wa county ya Naikuru wa 13.8 billion makabuni na andu kareteruga more than 4 times its annual source revenue yani ginya mbeca iria county ithuko magana nini gukira mbeca iria mena thiri wa andu mena thiri wayo but hena county imwe andu matari thiri nona Muranga thiri uria andu mena guo Muranga ni milioni 40 na kuna Nairobi ni 67 billion Muranga ni niki ni uhoro uyu kangata okire na guo ako digitize revenue collection kogwa godorari ha mai rukarengerwo mai agodorari ha thitima ikarengo maundu mothe ni digital atire na human interaction yes andanyita iyo tu niyo turero niyo teithĩtie niyo experts kana ataramu maruga county cingio uhoro ucio wa ku digitize maundu ni mathiri maya mothe ni mekati ni mathira tuone katuni ungena tuone katuni no tuone tondu ngonete kena uhoro ni page k ni page rene 15 yes page 15 hena katuni ke haha kena domena hurubaro hena domena macungwa mamwe na macungwa kimwe na gicungwa kimwe kinuthu hena gicungwa kinuthu hena mutumia uratwarithia hurubaro hena mundu wi hau thutha na gakofia na miwanu miiru he muthuri ho raiga don't go beyond this zone na agacokera tondu hena ungi woka na hurubaro yake ya yero amitindika muno akira mukururo akwe kuhutia macungwa one hurubaro ni ya yellow na macungwa ru oka kuya macungwa mariko maria no ri uyu ri wina mukua njuri ni ararega ramura hurubaro ndegakire hau ndugakire ha munene ndugakire kawa munya ni munene aca ni ritwa ndugwa na Jeff Kuria mundu othe amwita munene ndugakire ha munene ndugakirie hurubaro yo hau weterere ngunengere rimwe ni ngwika atia ni ndeto no uraigweretwo zoning uhoro wa zoning no zoning nige ndeciria muno horo ayo ndona zoning ni gwitemera guku ndugoke guku ne guku ni guku ni gwitu guku ni ni njugaga kandi kega tuko sawa kabisa haha ri mundu ni ngwenda kuigwa mwirori uria gutwira atiri gatuni gaka ri aka understand atia neguo teko ule na gakofia no amumenya gutie mundu itaramenya yacho thende moyo
no hari tangiwa maritwa mao to ndemugirie ono ria okana hurubaro urenda gutaha njungwa ciene ri ucio ndekuriga uyu ukite na hurubaro ona wakira mukururo na haraina mikururo etatu ono uyu urenda kuruta macungwa hurubaro yawa ekire yene ri no ngumumenya ndekuriga ucio wina gakobia no itaramenya uyu na mewani mitune ameiru uyu ni mwari ni mwari wa tukinyia ni mwari wa kama na thaa njega thaa nikieka ngororaga ni thaa cigana ngororaga ni thaa cigana ndio haha ni thaa 1 na ndagika 8 aca niguo ina ndagika 4 iganania thaa iyo nigumiganania twathie break twathie break ni maenda ebere ndagika 4 good turekeria hau gwicira ni thaa 1 na kindu ndagika 4 icio ndakwira muthe ndikuga ni thaa 7 ndi tabete kiria tucokerie na gatheti ya The Standard. Yes. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Magaraine ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nanana nelelek yaratanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club.